CIUMIA nini thutha wa uria wari muikariri giti wa mwahu wa Azimio kaunti-ini ya Nakuru KAIRU kwiyeheria riu muikariri giti wa kiama kia Jubilee Gichuru niamuritwo ta muikariri giti wa mwahu uyu. Itua riri rirokirio na thengia wa Assunta wa Ngui kuga niwe muikariri giti wa mwahu uyu kaunti-ini ino. Gichuru uria riu wamuritwo ni atongoria kuma ciama ingi iria iri mwahu-ini wa Azimio akiuga iturwa cia utongoria iheanagwo ni kwamurwo ni atongoria kana raia indi ti mundu kiumbe. O tore gutari na haro thiini wa national leadership ona guku gutiri na haro mundu kwiyita uria giti kiria kwenda kwiyita no eyite no aria me ciama-ini na mena iti na raia nio maheaga mundu unene koguo guku Nakuru gutiri na haro ningine twauga uri uremetwo ni thabari ino toguo mheshimiwa Joel Maina wa KAIRU araremirwo ni twamuohora na twamwendera wega kuga arathire. Mwandiki wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Nakuru Charles Boro na akiuria miario iria irathie na mbere mwahu-ini wa Azimio na Kenya Kwanza guthingata miario ya garama ya muturire no ti iturwa na angikorwo matikwariririo horo wa muturire wa Gichuru then uria matwiraga ati matirenda itiri ni ati ungi megũkorwo magĩkĩarĩria angĩkorwo ti gũbanga marenda gũbanga ũhoro wa itĩ. Ithuĩ turauga ũhoro wa mũtũrĩre gũkorwo wĩna goro twĩna proposal iria tũhete atongoria itũ arĩa turenda matũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa mĩario ĩyo na arĩa maracagũrirwo nĩo ithuĩ twĩhokete. Mwena-ini wake uria wari mumbunge wa Moro Njenga Mungai agiukirira mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa ni kiria arauga ni arehura gĩthũri na oho kuga thirikari ya Kenya Kwanza ibatie kurutira Kenya wira indi ti kuorota thirikari ya uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta. Rekei tumitue a win-win situation ya ciama ciothe ati ni twawina ithuothe ati mwananchi wa Kenya ni ateithio ati mwananchi wa Kenya ndegũcoka kuhuta ni twagukanio na riu ndaika ino hindi ciothe kugaga ati thirikari ya Uhuru yekire ni turarwa na mahia na mekirwo ni Uhuru ni arikirie wira mundu witu kijana yetu Uhuru ni muthuri riu tiga kumuthagira tari mwana kawarika riaku ni arikirie wira wake na akimunengera kiwanja. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.